Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli 7 kamwari kemwe nginya ga 5 ka 8b nginya 12 ga 14a na ga 16. Na rĩrĩ, Mũthamaki Daudi akorirwo atũrĩte nyũmba-inĩ yake, nake Mwathani agĩkorwo amũgitĩire kuma gwĩ thũ ciake ciothe. Mũthamaki akĩĩra mũnabii Nathani atĩrĩ, ta rora wone atĩ rĩu ndĩraikara nyũmba yakĩtwo na mĩtarakwa, no ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩigĩtwo o hema-inĩ. Nathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩka o ta ũrĩa ũreciria gwĩka, nĩ gũkorwo Mwathani arĩ hamwe nawe. No rĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Mwathani akĩĩra Nathani atĩrĩ, thiĩ ũkeere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, tiwe ũkũnjakĩra hekarũ ya gũikaraga. Ndakũrutire rũũru-inĩ kũrĩa warĩithagia ng'ondu, ngĩgũtua mũtongoria wa andũ akwa a Isiraeli. Ngoretwo nawe kũrĩa guothe wanathiĩ, na nĩngũhootanĩire kũrĩ thũ ciaku ciothe, ũkĩĩonagĩra na maitho maku. Nĩngũtũma ũgĩe na igweta o ta atongoria a gũkũ thĩ arĩa njamba mũno. Nĩthuurĩire andũ akwa a Isiraeli handũ, ngamaiga ho nĩgetha matũũre handũ hao kĩũmbe, na matikanacoke kũhinyĩrĩrio o na rĩ. Kuma rĩrĩa matonyire bũrũri-inĩ ũyũ, matũire matharĩkagĩrwo nĩ thũ, no ũndũ ũyũ ndũgekĩka rĩngĩ. Nĩndakwĩrĩra na ma atĩ nĩndĩrĩkũgitagĩra kuma gwĩ thũ ciaku ciothe, na ndũme ũgĩe na njiarwa nyingĩ. Rĩrĩa ũgakua na ũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia maithe maku-rĩ, nĩngatua ũmwe wa ariũ aku mũthamaki, na nĩngatũma ũthamaki wake ũgacĩre, na nĩngatuĩka ithe, nake atuĩke mũriũ wakwa. Ndũrĩ hingo ũkaaga njiarwa, na nĩngatũma ũthamaki waku ũtũũre tene na tene. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki gĩgũtũũra kĩrũmĩte tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi, na ng'anaga hingo ciothe ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ atĩ wendo waku ũgũtũũra nginya tene na tene, na wĩhokeku waku nĩ mũrũmu o ta igũrũ. Icokia. Ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Nĩndĩkanĩire na mũndũ ũrĩa thuurĩte, nĩnjĩrĩire ndungata yakwa Daudi na mwĩhĩtwa ũũ, njiarwa ciaku igũtũũra ithamakaga, ũthamaki waku ngũtũũria nginya tene na tene. Icokia. Ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. We nĩwe baba na nowe Ngai wakwa. Ngũtũũra ndĩmũtugaga nginya tene na tene, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire nake gĩikarage kĩrũmĩte. Icokia. Ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka ũguo woiga. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:67 nginya 79. Hĩndĩ ĩyo Zakaria, ithe wa kaana kau, akĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, akĩratha akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio, tondũ nĩateithĩtie andũ ake akamakũũra. Nĩatũhete mũhonokia mũnene, ũrĩa umĩte rũciaro-inĩ rwa Daudi ndungata yake, o ta ũrĩa eranĩire kuma tene na tũnua twa anabii ake atheru, atĩ nĩagatũhonokia kuma kũrĩ thũ ciitũ, na kuma moko-inĩ ma andũ othe arĩa matũmenete. Nĩoigire atĩ nĩakaiguĩra maithe maitũ tha, na aririkane kĩrĩkanĩro gĩake gĩtheru. Nĩerĩire ithe witũ Ibrahimu na mwĩhĩtwa, atĩ nĩagatũhonokia kuma moko-inĩ ma thũ ciitũ,
na twĩtĩkĩrie tũmũtungatagĩre tũtarĩ na guoya, tũrĩ athingu na tũrĩ atheru mbere yake matukũ mothe marĩa tũgũtũũra muoyo. Nawe kaana gaka nĩ ũgetagwo mũnabii wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũgathiĩ mbere ya Mwathani kũmũthondekagĩra njĩra ciake. Ũgathiĩ kwĩra andũ ake atĩ nĩ mekũhonokio na ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ngai witũ etha na nĩ mũkirĩrĩria. Nĩ agatũma tũthererwo nĩ ũtheri wa ũhonokio, ume igũrũ ũtherere andũ othe arĩa matũũraga nduma-inĩ na kĩĩruru-inĩ gĩa gĩkuũ, na acokie magũrũ maitũ njĩra-inĩ ya thayũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kaingĩ twaigua ũhoro wa kĩrathimo, rĩciria rĩa mbere nĩ atĩ Ngai nĩwe ũtũrathimaga. Na nĩguo kũrĩ, tondũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩngĩhota gũtũrathima. No ningĩ ti andũ aingĩ moĩ atĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrathimaga Ngai. Zakaria nĩ atuonia atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrathimaga Ngai kaingĩ ma, tondũ we nĩ arathimire Ngai akĩrahaga maũndũ manene marĩa Ngai ekĩte. Twĩ ta andũ tũrathimaga Ngai rĩrĩa tũraraha wega wake. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, ona kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19, ta wĩyũrie kana nĩ wĩrĩga kũrathima Ngai. Ngai Kĩotiothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.